Mwamukeri magongo na mandwairo. Akiri ko igatonyire ngari hwagaita kwa gaki akira muhikie we akoragwe mundu mugo family B atonyete family B akimucheka uguo moko no hindi ne ringita gatonando beta kuringa gatonando na muhiki ndaramenya ne gatonando kana ruta wira akimwira rehe moko rehe moko kumurora uguo cia moko acio magikinya haria bobo akire gucuka macukire ithi ndukuona riu wendo uguo umaga kuraihu tondu riu ona kuringa gatonando ndui no undu nigetha maundu magiukega no hote kuona ta imagine ikarite haria gitini gia thutha ukirite hau ningi mutingiuma tariu ona kona oreri ri muroka nayo ri kana aria magithiaga nja wa bururi ta kibunda ri Dogiuma China mathake ndakata umuriganite na mundu ona ndumurie ta gwatia ona ni kiekaga ni ukumuria China urathite ni biashara urathite kana ni wira urutaga kuo exactly ugoka mugacukithania nake haheta gwokiria JKIA mundu ucio agakwira we athie na ikuru ugakimwira no araririra haha ngara ni ari mukamwe agararire ukandika arari yago nguko ya kienyeji ni ukandika wendo ni uma akora ihu atiriri lakini dia kwelire ile ya kwelire akikwira atiri muthuri umwe no ni athuri ni mamakagia muno ni arume ni makihahuraga piu kata ni piu ginya ni kamaka ukarigwo nginya kaguthiaga atia tondu men are very daring men ne daring na ndakwete karugano gaka no gucokera mbuguti gukiga muthuri akaugirwo uhoro haria kiria kiaro kia ndege wanyita akaugirwo uhoro tondu athie ki jawa bururi athie ruraya na ndarathie atioke na ihenya athiaga mwaka umwe miaka 6 6 years onete kandarathi na kuu ruraya ruu ruthiagwo athie riria athire ri na agigikara miaka 6 na agigicoka ku guku agicoka Kenya na agigikenererwo muno ni mutumia nginya na ciana iria atigite ikimukenerera muno no atumia marioka undu ndiwika ni saitani umateithagia kana ni Ngai mwene ni ndamenya ni marega sense kage kariho mutumia wake ri hindi mweri akirutania indoro ku nyumba ri agikiona nyamu ino ihuthagirwo guthie na nja ritagwo ndui passport agiciria miceke no anyita akirora ri akiona ihinda rĩa miaka 6 muthuru cia koretwo athiete ri ni okite Kenya maita mana ndari amona maita macio mana mutheni okite 4 times oko Diborori yoge tiere kwera kwati ati arari Uganda ndwe no akihenania ngiuge ati atumitwo kiwira na agicoka ti oguo aca we Ngeretha ikandi Ngeretha kana America rikwari no anyita no passport mutumia amirora wega ri ona mwaka uyu ukaga ri mwaka uyu ukaga ni okite rimwe tondu okite kindu mweri wa kenda ri mweri wena ri guku hindi ya Easter muthuri ucio jagiri mweri wena na mutimia ndamonire na ona tigogu ona ndamenyire guku ndamenyire mutumia etereire miaka igana 6 years nigetha muthuri ageka atia agacoka na thutha miaka 6 ni egucoka kiti ndegucoka no mweri wena ri mwaka ucio kagatorwa guka mweri wa kenda ri na ni amukirwo ri mutumia akirora uguo passport ini ri akiona mundu anandekite atia ni okite ciumia cigana okite ciumia 2 2 weeks ari ku mundu ucio kagaku ali na family ingi oninge kai wiko na family ingi ucoka ukawaga kuona kia mutumia waku na ciana ciaku tariu ni tariri na tano na wigwa marutaga wira riri guku tauni na mutumia wa mundu ucio ringi amiru nona koguo riwe ukera mutumia ikare nako ko kamwiraga weri
after ore thiaga thutha wa mweri o mweri weekend ya muico weekend ya muico ni urekaga atia ni uri thiaga no riu ri guku gatagate-ini ri mutumia tereire ati muico ndi ukainuka ri acoke akuone miru tauni wikuna nduramwirite ona weteire ngari ya gucoka wiko kana na nyukie we hare ogekirwo maraining ni mundu wa maraining kuria na nyukie muzeraining we hau tondu ni yathirire raining yo yoka ni mabreki oyeta ngari kinya kari na raining unjire atiriri andu amakorwo ma advise to no athuri acio muthuri wa muthemba to cio tondu ni to cio ndingira ekorwe baba ita njira atiriri mundu ucio by the way ri ucio ni mundu we no wende ucio hike your sister aza mundu raima America kata akaingira ndege agoka na ndege ti matatu aturarihira ati wainge ati ne wagukora akora gikura riu ona mundu to cio ngigua ni yagwa ri mukeragwo murume arari hau akauga ni maheni no munyonirie ucio ti muturi wakwa ni iwe muturi wakwa ruraya ucio agoka thutha wa 6 years ne mwaka wa gatatu igoka kana iwe gathuri goka ni gokire no to ni kombanite na ikuru ri igekira accident na haria kinungi karwo ma document oguo ri uhuragirwo ni thigari ukarigagwo ati kinungi tinyina ngari ahuragirwo na hindi owe oye ati wathire ngoragwo Seattle ugoragwo Texas mwira mundu na wa thenema ugoragwo ku Texas Swaziniga na mazwaziniga kuma California ndoro ngekira gikubia kiiga no arezira no mwirage ono kimwiraga ukamwira wina athungu athenema aria mathaka movie ria famous eni ile cioikaine na kumwira no wona Dolly Parton akihituka hindi uramwira oguo ri we naivasa ria iria-ine we stage ya ndege rora urenda guka ukimwira goria kukwira eho tawe uri ucoke ukihiuka nake no ngire urigwo ni rori ukwire na hau kana urikange maguru mukagu ahurirwo akahurirwo agoka kuria naivasa thibitari agakurora akaiga ucio tiwe no agakuhana akira borithi hapana huyo hayuko mimi pana yangu ako abroad akakura Texas si hata jana tuliongea na yeye akaniambia ameona Dolly Parton akipita hori kamundu gokire na koya ngari ya kahaya ona ndikoye uri agetagia ndehera matakaya o akareherwo kuria kira kiwanja-ini kia ndege akoya mutakaya agathio ri o kundu twitaga Naivasha ndui ndora nawe kiri rugari muno gathera me tell you one thing ingikorwo na ndora igana rimwe haha ri ino ti ndora igana rimwe nawe ukorwo na noti ya ciringi igana rimwe cia Kenya ri we akiriza kuringithania gikuo na toro tondu ndora yonekaga nginya ta ire urito wayo noti yo te no urito wayo ndora igana rimwe ri waguru hurithania na ciringi igana rimwe ria Kenya thiru kuona koguo wongerere noti nya noti ingi igiri koguo gakoire ngiwe na wena ngiri 10 na ninde na ciringi igana ria Kenya wena igana riaku wena igana riaku riu mundu ucio ri angiuka na ndora ngiri 3 ri ngiri 3 ndora ngiri 3 ni ciaroka nacio ri aharuke kuma ruraya nacio okite nacio abate Naivasha ri kanyamu kari ombite na kou ri ceramic we nawe agutigira haria utawara ukimugira uhoro na nuwonire ndegere ya mumbukio na mirorire iguru kira ciana ucio ndadi ucio ni thoguo ni ombuka ni athie tumwetera miaka 3 tumoyagire ngai kihe giaku kiria kinini gikuria Diana drive ugikira ako nyumba ya dereva hapo kwa kiti ya nyuma ile ukuona mukimugira uhoro muoete moko iguru mukimugira uhoro agikura thutha miaka 6 ri niguo aracoka koguo guka kige tondu kianira miaka 4 ri oka riu rigena miaka 10 10 years no hindi yo Kenya we ni urimuthite imagine uyu ka ugu na nduguka kuona nginya ciana ciaku wewe giko tuhu ogo gacuka JK
Ukoya tegithi. Ta imagine. Ugathie nginya Naivasha. Ugathie ugakora kamundu karia kanyamu karia umbite ku. Tondu mundu uyu nake ri. He mundu wonire ruraya na nigucoka garikia mathomo. Mwana wa thukuru. Ukiona ni agira muno. Thutha wikarania nake kumbia mieri 3 ri. Akiwahunduka. Riu naguo wendo tondu umaga kuraihu ri. Wanywa imira America. Umaga thutha ugoka Kenya. Gagacoka gagakumagaria ningi gakugira uhoro. Ukoya ndege na ndungu ya family yaku. Na gwaku ni umoja. Utawala. Kogo ni maigua ndege we kiumbuka. We theini we. Bure kabisa. Ugacoka ruraya. Bure. Mururaire taro bure rwita gwajuraga undi eha. Ogia rigithia ru. Faiki. Yoria. Aromema. Ugoka guko. Ugacina ngiri 100,200. Ugacoka ruraya. No gatigira uria tondu ngikiuma ruraya uke na tondu guthi guikara hihi mukawa. Ate ugoka kahuthira mbia ciaku no kamutigira mbeca. No mutumia waku kwanza ukiuma ruraya nigetha uke na guku uramurire ati kuria state ire urathie. Ati kugutiko network wega. Ta imagine. Tondu ni winter. Winter kuria urathie. Utikoragwo network wega. Ukahura ciumia cigana. Igire guku. Ni. Utonyaga maduve ruguro maduve ma Kenya. Watonya hau. Wikigera mutumia ndareigwa kuma kuri we. Ndare hakuigwa. Ndare tondu andu wathire state. Ukamura. Wacoka ruraya. Ukimwiraga uria murimu uyu uria uthukite. Ndiaragia muno. Ona kuria turari state ire ndirathiite ri. Kundio magumeirwo muno. Mahingite maundu mothe. Mahingite maundu mothe. Ta imagine. Mutumia akuhoyagira woi kiikara tu imenyereire baba witu. Hindu arakuhoera ma. O muthenya hwaini hihoya marugamagia mena ciana nigetha ugoka wi mugima ugacoka ugakora guku kihige aku kina miaka 10 riu mwaragia nakio na Zoom enda wa Zoom kana enda wa Skype na mwaragia nakio na Skype na ma video call no ciumbia igiri ni ukaga Kenya o mwaka ni ukagona ukerorera nginya mbogo ugoka gathie kuria maria-ini kuria Naivasha iria-ini ugu wiroreire mbogo mwina gaceramiki gaku hau na mazebura ukuithwo ni mundu gwitwo Ngoci uruteire mutwe ya iguru giko na nginya kamera ukirorera miruthi ate na hiti changiri Kiri ogwo ni atia. He andu gicuka. Ogwo ni atia riu. Na magamunyitire ogwo. Akimuria tarora ni hure mihuri. Ni ndu ihuraga muhuri wa kuma na wa kuonania ni wacomoka. Wacoka watonya Akenya waingira ri. Ikahura muhuri ungi. Riu mutumia akarora akona atiriri. Kuma muhuri wahuritwo ri. No riu ningi urenda kuma ri ukiuma riu gukuthie ruraya eka mathabu akona hena thiko 14 14 days ukoretwo guku ukirimutha unywe ku uguo makiria witagwo atia guku uguo marendigo nikuo ri ugacoka gacenjia gikaro ukambata Naivasha tondu uramenya mutumia waku ndaumaga pipeline agituraga haria utawara aragia giikamba Aziana. Waya nwe bandu marutire ku. Tondu cio ndi uria wira gwo mukiruku. Ruraya kata ta imagine ona to mukiga wendo ati uma kuraya. Ona ngigikiura hiki ucio urauma thutha ri. Uri mwiraga wendo uma kuraihu. Aza. Ruraya. Ukaingira ndege. Na hindi kwanja ringi urari hangirigana ria kindu ndege yo yenyewe koguo guka guku ukirikia raundi ciaku tondu ukiri na wira mwega na kuria ri ukirikia raundi ciaku ri 300 nduri atiri tondu agioka waikara tu wiki igiri 300 nduri na uragiikara mukawa-ini na kanyamu karia nako no karangenda gutigirwo cia maitho cia macinani ndio enetie mutumia waku kamwira gavana wa California rege tugacoe kuhura thimu cia njai Nuraigua gavana uria witagwo Cuomo nirwamuigua
Ye di mamenyanagia. Digwa gavana di mamenyanagia. Gavana la wetagwo ria Johnson. Ni rwa muigwa. Wehe horo tigana na otondo di moi ateneke marekire. Maugia zikabe kuhora thimu cianja. Itondo guko no igwa thimu ire hago na biro. Ate biro ni irana na hacia account. Ya state. Kabundiria tuli hagira kiriari. Kabuni ori rabira kumoira. Ni ndo wa covid. Na mbere ndirahuthira tha icio ngiuga ni urahurira ni kuria bia nyingi muno. Kuria mbeca nyingi riguo gatiriri. Twamuregire ndo ciumbe ithatu ri. We horere oro uguo. Umenya no gwendete. We menya no gwendete. Atire bara. Ake maga kwira ma. Kaima. Kaithe wa muturino amenyo ria matukuhoyagira. Kaima kurathime ma. Emane gutwiciria. Ona ni twakena by the way ni ndora ici 50 watutumira. Endo matumira miti 5. Endo no weku. We apoti. We stage ni andege. We taraira gwitwo na kamero. Flight number. Okay Kenya. From Leo to Nairobi. Oje atiriri. Ona wakoro kwa kaituka rugamio na masira ri. Kole como ngiuga we ni witukie tu. Weko hituke. Ate kwa kaituka tukarugamia te siro ngani okamba gucirwo. Ti. Wore okigacirwo. We okigithikageria siro wa mundu ukaiga hau ona ni nani hau ndona ni ndi wakwa baba. Hau atire kikanya ki ni hau ndi wakwa baba. Ocio wathikiriria gacira kau na maundu maria mundu ciekite wakiro kaiga hai uguo macio mothe ni mwekite mugakunya na mwena wa my sister hau mwetereire rekire anywethi kiasi oya my sister no wakiona ithui kuri athi gutiri undu twekire arume meguku twalithandu no igwa cia magarura ya goka Kenya na mukandoi ino igo muthuri ucio gacira kari gathomero makitai aisita kwa atiriri ni ndona tatu ria kwa Ngai itondora irio atiri undu twikite oria ni ndona ri saitani ri ngiona na andu sasa tutingiona nake oigo ya umemeke imagine wakamukomera githuri amuhambata genderu cia githuri na mama eno ni atigire gwikaga uguo riu yes enyitirira mwana ri ndirekagia mwana aza ni na motivation ni wakimenya wendo andu ria mahota gu sustain na makahota ku motivate ri ni muhirugo ucio wa Sara yes arume ndimenya thina okoragwo wiki tondu mutumia arikie gugitonya na witweke hau ri arume ndio kandi ngoro makuaga akamona tamatangira hotire mahota makarigwo gwathia atia maganyitwo nä kä ndå gä tagwo aftershock tondå rä u rä maå ndå marä a tarä u wekagira nyina wa ngarä rä nä å tana må hikia na kå rä a guothe wana må twara na ciugo iria ciothe wana mwä ra rä warä kia kå må hikia waikarania nake rä å kä onaga tarä gå kå hota å rahotirwo andå othi na mbere na kå meka na kå mongerera mwaki na å rugarä aikawona tarä gå kå hota arakå hotire nä getha ndä kä re gå ka eri koguo tu uretikirire na gutire mundu ukoragwo mukenu e muhote uracemania na mundu akenete tondu ni muhote aza gutire ni kenete muno ni kuhotwo aza gutire akuna gutire ri gwa meke mebie baga ni tari kuhotwo mahotwo riria gwatuika ati mundu ucio no amukenia biu na nginya nake wa muiguithie agwitikira atonya box ni gwejigwaga nake makiuga atonya box iyo ri ni ndimenya ngire gicoka kunyita arume tondu igwa gwatumia magi complain ukaigwa agona ni anyinagira riu ndainaga nyokaga tene riu ndokaga ni andehagira iheo riu ndarehaga ukarigwo teke mundu ucio thari kuhotwo ahotirwo ona ngigwa atumia na makiaria uhoro wa ucio riu maraririria ri matakiaragia uhoro wa baby yako kana sweet wakwa maugaga ni wakwa we hau ni tukimenyana ni reke ngwire gutire maica itari ndaria tukimenyana magimenyana riria gwatuikire ndaikara thutha mwaka
imwe wa kere kiambiriria gucenjia biu macenjagia nduika mathiaga to the next level ndicire mathia riu nitari kiria nitari henge mu ithakagwo uthiaga na rank ati wahotana rank ino gatwaro rank ukabata stage wengi ito no uri gwatiri kuguthiaga atia by the tondu no horo ucio by the way katari warigithirie nginya mundu ra gutwikaga no wari mugi muno thiini wa thi ino ule wahoete ugia kaheo Sulaiman ne igire wendere hota gutauko wega horo wa wero gatagate ka mundu na mwanake na muiretu no cio no gucungagiriria gutwika muthuri na mutumi na mutumia yes exactly ona keneugire maundu macio nake ri ni mamuhingicaga ndamenyaga kuria umaga na kuria cokaga guthii tondu munyamu ni uthiaga handu we are in agreement munyamu handu cokaga handu uthiaga no gutire mundu uri wamenya niku ni wega tukaragia uma nigetha riri ona andu aya na beno nene ireciria ta wika tutari yo tu ati uriirwo ri imenye gicunje ke 99 guturume kenda ri nikiurire ti ari me hamwe yes aikonu raigwa wendo waku ni wathirire ri wethukia ngoro-ini yaku ukaigwa hatire ona kanini gatigarite kana okoro hena kanini gatigarite ona kono uraigwa takangithira tiga strong menya nduri wika turi aige and gutire maheti ya wekete aja gutire that's the feeling nduri Adiro no munene atuwekete atakana ati uragundurira ati we niwe wa mbere kugundura aja no nigukira arume makirite munyamu ucio handu ucoka gugathi hatari hamenyeka wega mundu arikia guka yagitwika ate gikarite hau umuonage yo hau riu ta imagine ati ona utare tha ici ri ona mundu akimakaga tari muthuri ungi arigite kunjira atiriri teneri imatana hikania na mutumia wake in fact makinya nyumba ri ahinguraga nyumba mutumia akaruga mau murango-ini akamuoya akamutwara haria giti-ini ikumuoya oguo muthuri uyu akoya mutumia ni ndu arakira muhiki wa githia akimumumunyaga ndu kuona akamukinyia giti-ini wakimumumunyaga mutumia nderigete ati mutumia nderigete kumuririkania uhundu wa ucio akimwira atiri akamuria kana nderirikana goria muoya akinya murango-ini akamutwara giti-ini muthuri agiciria ati nanga nika endia kega ndimuoe amuoe macokie ki wendo uria macokie wendo ucio na magikinya murango-ini na akimuoya oria haria arugamaga akimuoya akinya athie kumukinya giti-ini ni uria muthuri oritwo ni inyari ria muthuri oritwo ni inyari taturagia inya uria ari naguo akihonoka akiuma moko-ini mutumia ucio akihonoka akiuma moko-ini ataigirirwo giti-ini ona ndamumunyite mutumia ucio aturaga njira murume endaga kumuraga ule handu oguo ri ikara uria muhoteri idariri riikarite tiga kwihigirira maundu tangihota riu tha ici na nduraigua ngoro yaku ndirenda ni ukiragwo tu maundu wekaga tene ukarakara ukarigwo kari mukiigua ati ugika maundu macio tuna ukue mundu mugima ukamuta na muyaga kuma hau uguo ahingura murango ukamuruta iratu ukamuoya ukamuigiria nyumba ri umumunyite maita ta 30 raizi thi ugerie era ujaribu kumuinua ahonoke aringe thi wega aigua nginya ambulance ya COVID-19 iyo tondu nake nginya mahindi make ona mumatire na inya ora ukigithie kumuoya ihindi ri ricomoke na ukoricomoke rihaguke ni uthie thibitari ukahurwo na mareti itago mareti nyundo igirigwo karuba hau nigetha ricoke ogeregereire ke kwire riu maundu macio ri ne arume turomiriria
ukimera wendo wi handu coka guthie andu maigaranagia ni kwiyumia ti wendo asa ona wathira ukameka gacu atiriri ni kwiragwo reke akorwo mundu ucio no murata nigetha wendo ngithira ri mutigwo na ndugu na metro meriria matie aria maraigwa ta manyiheirwo ukarigagwo kabendo uria wendete mutimia waku athire niki ona wageria kwiringiriria ngoro-ini undu ucio ni uronekana ni kufiki urafiki no ndumumenete ndumumenete ona hanini no ni kuigua raigwa ti hena hinya muno gwika maundu maria wekaga ta riu ati kumuinira ukaigua hena hinya kumuoya ukamutwara uriri ukaigua hena hinya kumurugira ukaigua hena hinya ona gutwarana nake no uraigua hena hinya nduri wika aja we uthiete wega uria rume mathiaga we gatagati-ini ka rume 90% ya 99.99% we hau ate kwe he handu wamwiriire ni ukumutwara ukimutwara kundu ta gutatu wamwiriire ta gutano ukimuhota kumutwara gutatu we kwire gwatigarite no nginya muthondo igwa ta wena thiri ona ndu wagirikirie ate ndi wendo wacokire haria uthiaga ya kumaka ndure mahetie uti mundu wicirie mundu wikite aca ndure wiki aca ona hangire mundu aigire kihiko ni bara kai bara ikoragwo na arata ati turaruaga na murata wako wi hau wato hau wako turuite bara turaruire na wendo wendo ajigagira uguo ngamuguthakanini nake akangutha menyete uguo ukigia ri turumba tuwainagirwo ri na tumaundu tuu twega weragwo ri tuhe handu tucokaga tugathie kiria gutari gweka gutiri mundu uri wamenya ni aca tondu tungiana ri handu matuonie ni ndigetha ugathie ukauga gakwa ndirenda kuonio haria kari riu we tia kumaka tia kuhura ngoro kiria turaugire ni ati hatigakinya handu muiranie ngoro hakuirania ngoro riu hau no ho thina ukagira maundu macio mangi uraigua wita mumameni ri we uthiete uria gukagu athiete onake no guo gwathire we wiciragia Adamu ariku nigetha mukahenio ni nyoka na mario eri andu eri mugunda wa Edeni ri kundu mabataire makuko makiguithania urugari maikaranitie kunina na heho wetha uria andu eri just two na makorwo mombo na gutire undu ungi baithe gutiakire na wira ati waruta guoko ariha o mari tu maikare ku mariage na makanyua ni wendo wa Adamu ona gwarikitie gukura akiamba utepe haka kidogo mukamwirite kana matwarane akimwira ihio ikara hau ndiroka reke njoke ndirathi kuraihu ndirakinywa haha oria wiraga nae mukaguo ukamwira ona ndirathie kuraihu reke njunguthukira haha njuke no tene ndungiamutigire aca Adamu arikia kumbirwo Hawa ri etagwo Hawa ambie kurwo Hawa ri ungithoma wega Bibilia ri ona atagieterire gucokeria Ngai ngatho aca ona ihiga riu atonjire nario githaka akihura githaka ahurire githaka nario maikarakarari niwe uyu ndogithira niwe uyu aramutiga akareka mutumia ikara gwathikiriirie nyoka atumia aromaga atuonio horo muthiri mari tira maundu maingi no weta imagine kata ukorete nyina ngari hau ikarite ugwathikiriirie nyoka na magicokanagiria nyoka ikimwira gathuri gaka gatikogekega gatikwendete ako gathire gagutigari gathuri gatikogekega by the way ati gakwirire keha aumire uguo njira ndamwira tuthia njira njikare haha ni aroka no ndanakwira haria athire hasa ndana njira akiri na kiingi kingi igite kaha west ndirathikiriirie nyoka agwetero kiingi akagucagucia kioragia nyoka ka ena namba amuikicio eni mamurire
Asante. Ona mundu igatiriri. Ate saima unema drone gata devika. Kumbe tuli aige. Muno 99.99. Leo gwite. Kristo nake akiugate uthamaki uno aria no wakwiyumia no wakugihinya nari. Ara gioro akihiko. Ogiru to wega mundu nake uikaraga ari wiki. Sarakona kera igatiriri. Aria kiambu. Tekatana saimo. Urona mundu reka campaign thutha wa kuingira bunge. Ile thithio turauga uguo. Aza. Ile taiga mundu ikararia na mundu wake wega. Na wendo uture. Mapenzi idumu. No magikire mari. Tuturagio ni kwiyumia. We waigua toiga to. We menya we gatagati-ini ka arume. Nduri wika. Yes. Arume ni gukira makirite. Ugimahoya horo ni megukuhe. Irongo Kangata. Mr. Irongo Kangata. Irongo Kangata ali. Ndio akiragira na guku macinani. Ndaragia muno. Yes. Tigano atirege mwagweria ni amuhurumura muno kumuhurumura. Mwagweria ndera andu Kangata kugondo. Aza. Ni amuhurumura gabiu. Uri. Ndio ne kuma na changes. Yes. Shikirwa thino wa Jubilee Party kwa Senate. Kuna mambo ilifanyika, mambo ilitendeka. Yes. Ni kuri na tumondo tugithire na mbere na kwena andu kana kuma na mucemanio. Kuri State House. Related to the President. Yes. His Excellency the President. Yes. Na nigukire tumondo tugicenjecenjirie. Na watu yeka kule Senate majority leader uri orari mundu gwitora mwanake uria warikari yaku oyo mwito Murukomen ire gwiciria thirikari ni onete ni arandika vazi cia Bible muno akariga no wira wake kuria bunge wa majority leader ndwe thiku icio no ngimwita Murukomen acokagia na vazi ya Bible Revelation 2 verse 5 gwithia thirikari amwikira mathaburi ora mundu uyu ri handu arate makinya. Yes. Handu areka atia orite njira mamwaura murigo ucio. Yes. Riu gwiciria hihi akihunjie ndiamenyora guguikara. Yes. Tondu ngimurora ngamba ire tondu ndimubuetaga kuria kwa Twitter ri mundu ucio no ikirikaniro ikirikaniro tondu onete muthenya ungiritwo ni mutahingunyi ati amuheka vasi aramuheka vasi by the way na ihenya riu ri Murukomen ri akiaurwo murigo ri manengera mundu gwitwo Samuel Fogicio. Yes. Ora ndakorwo West Pokot no manengerire gite kiu. Yes. Macoka gike kira ari no ri ari na wakarura ato wakarura ni wakarura ni uriko oyo uria mutumia wa guko na ikiria na ikuru keka ni agitagwo keka Susani wakarura etagwo wakarura etagwo Susani wakarura keka ndio twathomaga nake ucio uwezoga gugithia atia ndwe weri wa baba wake ni mutongu Ai toko ino wa buri yo kala guku ndiye goka kumemerekia kugeta gwa karura bade direto ri akere etagwo atia athiri ndio tu Susan Kihika. Susan Kihika riu ria gatagati nduyu riu ndirio riu ria wakarura hehe mataiguithanagia na Kimani wa Ngonjiri ciugo iria Kimani wa Ngonjiri gwire ciĩgiĩ mutumia ũcio ri nginya ngiuga Kimani wa Ngonjiri ndoe mutumia ũcio ĩno ĩtagwo Kenya. Yes. Rĩu rĩ kĩu nakĩo rĩ gĩtiginengerwo Irongo wa Kang'ata kĩu kirarĩ kia majority chief whip ni Irongo wa Kang'ata nengerwo. Yes. Rĩu Irongo wa Kang'ata nĩwamenya no ũrĩ hiũragia mũcarica kũrĩa Senate ni. Yes. Na ithuĩ twamenya mũndũ ũcio rĩu nĩaneneha ũguo mũcetho nĩaneneha o tũkiugaga nĩendete rege. Yes. Na ito nĩ kũmemerekia nake nakũrĩa no kwambatĩra ngathĩ rĩu kuona
Okay huoka ni oka gutire neketia kanderia na gikuguna covid ri yes ndrona mundu cita gutaithika ni amutaitheku ni agoge gite kinini ni tigite kinini gukorwo wina kiori especially ugitara mundu gwituta wa kangatari yes kuraisi gwake politically yes umenya mundu cia birie ekiria na kuri uguo kiria haria Murang'a haria kiria ha macigo haria twetaga atia haria hetagwo makavira ndui hau niho twakihuraga rege nake na ndanjirage na political ambitions abite ni ndamurehagira andu metagwo ngau ndajiraga nene na political ambitions aithite riu we ukimura sieki wa dread kuma unagithe ndakambia gitweka kiria agitweka mundu munini biu agicoka kuma hau agitweka uyu munene yes ni wake haru ni wake kia didi yes kuma hau nagithe ndagicokiria keheria muthuri witagwo ate era wate muthuri ucio urari seneta Murang'a etagwo riri Kebi gitura yes Kebi anegenirie akiura mimero anege gwire Orori uyu congratulations Mr. Irungu Kang'ata Honorable Irungu Kang'ata na covid yagithira ri tondu we ni tukindu gikaga ati ithuĩ no twike ati Kimateo tukiuge ati no wika ati twage celebrate no ethe kigicuhaga ithuĩ swing ni atunekera kiria gicuhaga tugitwarithia mweri ni twe sawa ithuĩ ni twamenyire kiria githukagia mundu ni kiria kiumaga thiini wake kiria kingiraga kiria gitonyaga Wani alegire kuma tene riu ni murasta yes ida goro murasta goro riu ena gite kiu na bado ukimenya no senator kuria Murang'a County riu kayatara ngigua wega muno no amenya hindi arahikanirie maundu make maroka maborete in place na ni leta miaka kumahikania na wewe ni mwega no na mundu ucio ore turakira muthekitoria kana kuhanyukira guku gwake hiko ni kuthina akiri kuthina na githia kwirire riu rugo wa Kang'ata ri ithuĩ guku tukigiana na ndaipa na kiria ri na ciana ri we ethaga kiria arethaga uria mbeca ikuoneka na ithuĩ ndona riu indwe nacio riu bie nacio ena mbeca riu na ciana ciake kurera we hatari pressure atari ba ithuĩ pressure kumagia tu o gukagia tu ni ya bia hau no amenya na ndagutariithia andu aria mokite wega au ndagutarangeire riu gucokio kiuge riu reke tukiuge mundu ucio uri ukumuona ri amwire turi o haha mwalimu wake DJ warege turi wa ale ndo aramemele hata guguru tuguthie na ihenya tuko tu hapa aigana marabuza tukana kwa marabuza hege gwire you'll be broadcasting my success. Tulio mapema. And we should be looking for money. Yes. We are busy shaking the babies. Yes. So that we are busy rocking the babies. Yes. So that they can stop crying. And other men who knew it before us. Yes. That they delayed in getting married. Oh, they are very successful. By the way, turaga andu aya makona ta andu itheru. Tukamera tia gutengerera maundu macio. Tia gutengerera, tia utinda ngokirwa kacia thire cia ikurukire. Atire tereke ngurie. Tondu njeke wa karume ari mukuru no wagiriria gia kana. Utire. Ida ngokiuga ngake. Babe thondeke maundu maku ni getho na mundu nake agiukari mutikagiane muno. Ona mwana ucio tari ucio wanja kare undi. He's a very rich man. Arogire araciarirwo aratoka gutukira. Twina kata utongora witu. Twina kata ungithithanio gutu tingiona utoka wa kana kau. Oithuwe. Obre hindari agwetha mbia handu agwetha mbia. Gwetha atumia moka handu agwetha gwetha mbia. Waberie gwetha twana. Ale we hau na ciana cia hau turaciona. But githomo ngiongereire ndungiongerera
Ndetiguo. Ugeci horo wa wendo. Tondu ri warikia gukihikania ri. Hatakiri undu ungi no wetereire ri ugathoma nyamu icio ciitagwo parallel. No hindi no wina wanake waku na withe waku na wiretu waku ri. Ukirio sawa. Uko sawa kwamba gutengerania na maundu, utengerania na githomo, utengerania na hindi by the way tha icio ona hindi no munene waku ri kwandikite agikura ne ukuvuta wira ndumakaga. Riu ithuĩ tumakaga ta kini undu wa pension. Tondu nikio yo ni security yaku. We a pension. Imagine sometimes by the way niwega gwika mathabu. Niwega the guy just the other day ukiwa kwathi tukija ni mutongoria wa bururi. Yes. Nitiguo. Na gutiro ndo munene ekite utangiekire we. Kana nie kana mundu ungi. Hindio tukiina kuria rege makavira ri. Ni ndagirio muhikanu. Na ndiari bia. Omau ukainogeria mama pia iria athukuma. Tunyamu tuni tutai na kuria turi. Mundu mwana megwenda kurorwo by the way. Na hiria gatwa ikaria murugu othe ri. Ukamutaraga from the point of knowledge. Yes. Ti maundu ma mabuku-ini maria mathomagwo kana ma TV. Wina miaka 22 ni uhikitie atumia atatu ukiteaga. Atatu na wina miaka 22. Yes. Ureke guteithie ngwire kiri ureka ni kuwesti ura waste your precious time. Precious time ni ura waste. Hindi kuri ungiratengerania na maundu maria magatuma uikare wega na nginya uheke gitio. Uheke gitio. Yes. Nigetha muthuri wa mutumia akundakana kiria kuria atiri nguragia atiriri ithe wa Tony guku mucio tiga guciara he undu ngiwiciragia achievement yaku ingi ungirugamia githe tiguo kana arugamie kiuria kuria atiriri we tigo horo wa kumbana ri wi undu ungi wiciragia githe ndukuona no wina tunyamu twaku ri ithu na tunyamu twaku wina indo ciaku itoka itakiuragio ciuria ta icio kata asa ona itoka gutakire mundu ona ciuragia wathie ku umaku atiriri we tondu he ndi tuiguite he gitoka kirigite kugia kana ri kiu ndrona rorete hau ri we no aiguire ciuria social media mundu ucio andikire wega akiuga ati kana kaundi wero taken care of. Yes. O uguo no horo ucio githira. Na tuteiguire mutumia ati wake guku ari guku ma social media ini. Atakiaririe. Wegeria. We jaribu utari kindu. Oigwa akinya cucu wake hura thimu egicagi. Kata. Ni cucu wanyui. Cucu kwerwo atia. Die na uru ndiri haha ai. Ni ndeto irakinyira uria thumburite mwana ucio witu wi. Rĩu ana tũroria atĩrĩ twĩna gũkũ okirete okona ntangĩtũrema ukamgeria gũtete tũrarĩtire irathirire iragĩthirire na ndĩraigua ona nda ndũramũhũnia na nĩũrombana nĩcũcũ wao Nito nduri onangi. Wakiri onangi. Wala sisi wanyu ena audacity. Wakiri na bia gukira. Suzo ari mutogu gukira we. Suzo ena indo gukira. Yes. No ukikorwo wina indo ri. Gutire tuthimu tatu tutingiuka. Ona huraga thimu kwao kuga ati ni umbanite nyina na ithe makamuria niki wagite mundu muge kari mihere ohoro atiriri nduikare hau wi yake na wethere wa ciana ciaku wako na wethere ciana ciaku wari no utari kindu uhuragirwo nginya ni mama we katani ati aturaigua ku mama ndire na urui no kaundu karakiragwo micindi kiagaga gukomorania na riu ri turacovire kaundu kau na karokire tiga kuathi ni muracovire na karoka wega tondu wa riri mirika hurira haha kiriraga koguo we ni wona igani mwikite ati ni mutumbi ni turakiaririe twaririe hawa utuku mugima na twasolve maundu macio na ndamwira ni kuhenia arahenetio ndwende mundurume muthuri uyu onanie urimu ucio wina guo ri utia ni mama we
utakiri kitu ndoya lake kwa uginyo kemale tondu mwathi na kuria rikiri hector nyamo ikagerio agoikageria utakiri kitu utakiri kitu yes no wina kanyamu mama weli ona ereto no kuhurira gyaku muthuri kwerwa atia ndina kaoru mama ndukire ho baba witu nigwa na gwita baba witu ndukire ho baba witu ndio holtare na kaoru Nairobi kwerwa atia Nairobi towira na gukigeria ukihurana na uhoro uyu wa murimu uyu by the way uthukitie maundu ta uthukitie maundu muno muno tondu nginya mabiacara maingi ni andu matirakiruta riu ithuona ithu tukirete gukora uguo tondu ni wona iria turagurira ugutabanga muti wekue na hetu mundu tuthiruka guku twa mikorobia na turagura urutaki turagura urutaki guku tuikarite oro uguo tuhana na maitu wanyue ithu twetereire o mwathani ndio ne bia arenda Aiko ni ereto ni opa ya kereto no todo we na indo dange ne moira ithu no mwathani twetere ithu tutire na urue na riu Nairobi na kutho ni kugwikoragwo na mawega ri mutito lirikanage kai tuteguthinekanira guku kengirore mama ngirore kana ndina kanyamu ndigite thimu-ini tonge guikirie ni tugukena mucie no ngirorete wega mucie matire na kaoru othe matire na kaoru ona tukuhorerete o haha tuithu thana hingo twako twari araji nega hau no ndingikwira mundu agagikarirwo ni mukona ndi wako ni aragikarirwo ndio ni mama wao ekorire mama wakiriraga tondu ni opanete ni arakunyitire opanete mama ori ageria gwetherera njira Ego arakwira mama no arakwira ndugaikariro ni mundu muka mundu ndabataire guikariro mundu mane aruta mugambo no batane ni ukirore maundu mothe wega ugakiganania maundu muriu ndugake ninge ukira kamwe no muke haguke ni tuikarite haha ithu tugetereire wike o kaundu reke ndore thimu-ini ingikorwo itariri gwikinya hwaini ni gukorwo guikiria ndingiaga kindu ngiri imwe haha ingiguikiria we ndukamake we ngai ni akurathimage maundu-ini maku mothe we ngai akurathimage ithu tukiri haha no gitungetagia ndi tukenaga ucio horo wa githira yes no riu korwo nduri kanyamu sisters yake sisters yake yes oigue modayo wesiragia thina nawe mundurume Oicio doria ndeto icio ugo no gukijariria kana ndeto icio ciauma ku kare ndeto kuri ciauma atiriri sister witu guturarira moko-ini maku we atiriri ni okinia kwirite ni aririte ndagithira uri akiriraga ati ni umbanite kuragia atiriri kenya no atumia othe bendaga matuike aku gwethiriria State House ndio rikiro tondu nginya gia kuria ora nginya komba kuria cio sisters yake tondu nginya kuria ndungi mahotaga kumahunia tondu we hinda riria ungiciririe gwethambia ni guciana wagiaga ni ciana wethaga wenda kunjira kwi mundu ungihurira andu aria ngwiraga aca ati mahurire ati mambie guikania ciugo hau aca ona mutumia ucio atakiugaga aca akiraga ki aguiguega ati imutuhoere no tutikere na uru no turenda tuwa mutuhoere tuhote kwirugamia ndio tondu ni arakira ka imagine atiri indo iria ciothe andikithitio akamenya riu ri haha ona mundu akirutaga murera haha tita haha no ri we nduri kindu we mwenyewe giaku we nigetha utuike mundu ukwandikithia ati ni uri karatathi kamwe tu karatathi kandikitwo tiga riu taitu certificate andi yaku andikitwo ritwa riaku nduri uguo no rio kuona yes thimu iguka ta mwaki wa nyeki ya muico ni ya ucio yes ya muico ugitwothi ukandika statement nigetha kungituika ati kuri undu wahanika muci ucio we ni responsible yes uiguage we ndio unaitwa kada ni mimi tulikuwa tunasema kupitia hapa station kuna mtu amepitia hapa na ameroji complain. Sasa tulikuwa tunataka kusikia upande yako. Kwa hivyo kama unaweza pita tu saa hii ingekuwa mzuri sana, kwa sababu tuko hapa na nimekungojea tu hapa. Na huyo mtu ni nani tena? Ingebidi tu ukuje
We kuja, kwa sababu kama hautakuja tutakukujia. Ogethi wako wale mukagu. Maroga meja kwa kirere na OCS. Ari na OCS. Oi. Akai kweli ye. Kwaga mburi no kwaga muka. Thina ne muru. Thina ne muru. Reke guteithia kwira. Ngui ukimira waca ri. Tikaga no thina. Igikoruma ringi. Nowe Ngai. We watoranĩirie njamba cia ita. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.